Guca Jehova we otoragio kĩũria, nĩingĩhoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na ciugo njĩraga, mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩetĩkia. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩno. Nĩma thĩno ĩihũire mogwati, nĩma ya hicho ni kibwagizo katika kunukuu hilo. Dondoo. I left school 60 years ago and I can still remember. No ngamini waumire muthenya ungi haha na tungikuria kibwagizo ni nini? Kishirikina ni nini? Kivumishi ng'o katika ngeli ya kuhama. Katika kunyambua kitenzi lipa, doi, atelipua, stupid creature. I've never heard that. What is lipua? I cannot even fathom. I cannot. Yeah. So ladies and gentlemen, I'm here to announce. And before getting to that, let me tell you something. Gutire hindi Ngai agikurekia guoko guo. Akunyita guo. Ni Ngai nawe. God cannot leave you. It is you who leaves God. Nikki, God loved you before you knew yourself. God loved you before you were born. God had a good plan of you before you were formed in your mother's womb. That is preaching. Nyone mundu roga haha kurugama ati ni kuhunjia arenda kuhunjia. Tutangaliana. Kimemia? Ithe wa Njoki? Ya. Uria ithe wa Njoki rohi. Ngwatanĩro nĩwe wahunjirie na kĩhunjio kĩu nĩ ngoretwo ngĩgĩciria. Ngona you need to get back to school. Ya. Gũtirĩ hĩndĩ haha ũngĩũka gũtũhunjĩria ũkĩgeria ũtonyia ũhoro wa wĩici hau. Ngũkũ ciarekia matumbĩ marehwo gũkũ matigũtwarwo kwa apostle makarehwo gwaku. That cannot be allowed in this church. And it is final. Yeah. Wanjeria ndika hau noti-inĩ icio ciaku. Wandike minute 0107. Minute 0107. Done. No eggs to be taken to a Njoki's home. Yeah. Ngwatanĩro ĩkwao. Wakana. Mwaki wa Jonathan ũrathiĩ kũ? Ũna mũtiũĩ, nĩ mũtinde haha mũngũrĩire maitho. Ya? Ngamini, mwaki wa Jonathan ũrathiĩ kũ? Creature. No one knows. No mũndũ arwara ũguo. Chairman. Ũka. Mũcoke mũheage cai mũtweku. Ngĩnyua cai ũguo. Nginya ndĩrona harĩa gĩtina gĩa gĩkombe. Cai mũraihu tatarũĩ. I have never seen it. Yeah. Choir, come and sing.